Ciari nĩ hakoragwo na andũ erĩ, harĩ na mũthuri na nĩ harĩ na mũtumia. No mũtumia nĩ akoragwo agĩ play part nene tondũ nĩ ithuĩ tũrehaga ciana, we bring forth life, kana ũrĩa Ngai atũmbire nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩkua ciana. Na nĩngamenya maũndũ nĩ macenjetie over time, na he report ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩconduct kana nĩ makoretwo magĩka ũthuthuria in partnership na kĩndũ gĩgwĩtwo agency na rĩtwa rĩa kĩ-Germany ngũhopa gĩkũyũ gĩakwa nĩ gĩkũndeithia Guttmacher Institute makoretwo magĩka ũthuthuria ũcio na ũgakorwo wĩna maumĩrĩra ma kũmakania atĩ gatagatĩ ka mwaka wa April 2023 mweri wa April 2023 na mweri wa May 2024 makĩria ma 792,000 cases cia kĩndũ gĩgwĩtwo induced abortion. Ndĩrĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩnini ndĩna kĩo tondũ tũkĩrĩ na Marianne Mwangi na nĩwe counselor witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya abortions. Nĩ kũrĩ ĩrĩa no nginya hihi nyina wa mwana ũgwati-inĩ kana mwana ũgwati-inĩ, nĩ kũrĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ augage rutwo. No ĩno induced nĩ mũndũ ũgatua itua agathiĩ kũrĩ either mũrigitani mwega kana ũtarĩ mwega na agakorwo agĩkĩruta kĩndũ gĩgwĩtwo mwana ũcio akuĩte Canada nĩguo tũkiugaga na Gĩkũyũ, na ĩra represent gĩcunjĩ gĩa 57.3 abortions, koguo nĩ 1,000 women between gatagatĩ ka mĩaka 15 na 49 years. Koguo nĩ mĩaka ĩrĩa ũngĩhota gũkua mwana waku na watuĩka shockingly kana ũndũ ũrĩa wa kũmakania mũno makĩria gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa atumia arĩa makoretwo magĩka induced abortions either nĩ ahiku kana nĩ maraikarania na mũndũ either mũthuri kana kamwiste. Koguo ti atĩ ni shockingly ti atĩ nĩ andũ arĩa ũngĩ expect mecigo nĩo mararuta mahukia njuge ũguo, na 65% magatuĩka nĩ magĩte na mwana hau kabere, nayo 32% magakorwo mena either ciana igĩrĩ kana ithatũ. Na itũmi nĩ nyingĩ ciraheanwo, no tũkwenda tũrore from a psychological point, na nĩ njũĩ ona hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo medical point. Nĩ kũrĩ na ũrĩa ndeci tararutwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ kũrĩ na aftermath na twana ikara gĩikaro gĩkĩ tũkarĩria. No mũthenya wa mũthĩ tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo psychologically ona twĩha kĩmeciria na ũndũ ũyũ ũgũcangĩra atĩa thĩinĩ wa society, tondũ nĩ njũĩ nĩ twaragia ũhoro wa psychosocial ndinahĩtia na nĩkĩo tũrĩ na mũgeni witũ wa mũthenya wa mũthĩ gwĩtwo Marianne Mwangi. She's a counseling psychologist, nĩgetha twarie ũhoro ũyũ. Good morning. Good morning. Ohoro waku? Very di mwega muno. Niguo. Yes. Wakuga very well. Kuga very well. Juge Gĩkũyũ nĩ tũkwagĩrĩrwo kwĩruta. Na nĩ tũkĩaragia no tugaga nĩ tũĩ no he ciugo iria tũtahotaga kũhũthĩra cia Gĩkũyũ ũrĩa ciagĩrĩire, na ningĩ kũrĩ o matitaũkĩtwo maũrĩtwa maingĩ ma Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, especially hakinya ni medicine. Exactly, hakinya ni ũhoro wĩgiĩ terminology cia maũndũ matiganĩte. So nĩ mũkũnjĩtĩkĩria marĩa mekũrema na Gĩkũyũ tũmaige na Gĩthũngũ tondũ nĩ Kenya nĩ andũ nĩ athomo. Yes. Nyambe ngũhe mweke ũyũ ũmageithie. Nĩ njũĩ mũciĩ nĩ watiga andũ, nĩ njũĩ na andũ makwĩroreirio ũkoragwo marĩ clients, ũmageithie nĩguo tũthiĩ na mbere. Rũciinĩ rwega nĩ ngũmũgeithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nĩ hetwo kanya ga gũka kwaria maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩhĩngĩcana namo mawĩra-inĩ maitũ motarani, and njuge andũ arĩa mara watch arĩa ngoretwo ngĩruta wĩra nao, arĩa ndĩrathiĩ gathabarĩ nao ka ũgima wa meciria, ngũhopu nĩ mekuona kaũndũ mangĩoya, ona arĩa magereire maũndũ maya ma kũruta mamenye no metĩkĩrĩkĩte. Yes. Regardless ũrĩa gũtariĩ, twĩ haha kũmanyitĩrĩra na kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Nĩ ũndũ wa context purposes wambe tuge nĩ ũkoretwo tuge ũhĩngĩcanĩte kana ũkoranĩte na situation tondũ wĩra you counsel people. Yes, I do. Nĩ mĩaka igana rĩu? Ndĩna mĩaka 4. Okay. Na njuge kliniki-inĩ citũ wĩra ũyũ wakwa njuge nĩ ndĩwendete tondũ nĩ ũheaga kanya ga kũruta wĩra na andũ tofauti. Ndĩna kambuni irutaga wĩra ũcio, nĩ ndutaga wĩra na institutions iria cikoragwo cikĩheana utungata wa meciria no ngwete ta nĩ ndutaga na kambuni yakwa ĩtagwo
person center wellness, nĩ ngoragwo ngĩruta wĩra na rĩmwe Amani Counseling Center, nĩ ngoragwo ngĩruta wĩra na andũ angĩ metaga Clarity, nĩ ngoragwo ngĩruta wĩra na mathibitarĩ tofauti mangĩkorwo no ũndũ ũwĩgiĩ mũndũ need mũndũ ũrabatara ũtari, tondũ ti maũndũ mothe marĩa mathiaga thibitarĩ ici cia ũrigitani wa mĩrimũ ũrenda ndawa thaa ingĩ no tũikare thĩ twaranĩrie, tondũ wa bata mũno nĩ kũmenya atĩ nĩkĩ kĩrarehe maũndũ maya. Ũkoraga rĩngĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ũgathimwo ũkerwo gũtirĩ mũrimũ ũronekana, gwĩciria nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ ta macio. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marehaga ruo mwĩrĩ, nĩ ũraigua biũ mũgongo nĩ ũratura kana kĩga fulani nĩ kĩratura, no ndagĩtarĩ ndarona ũndũ angĩũhutithania na nao nĩ makĩũĩ kũrĩa megũtwara mũndũ ta ũcio. Ũgakora he maũndũ mangĩ metagwo psychosomatic pains, nĩ ruo rũrarehwo nĩ ũrĩa ũrathugunda meciria-inĩ maku, ũheire meciria ũritũ wa mũtũrĩre wakinya handũ waiga rĩu no ngwĩrire nĩ ũraturwo nĩ mũgongo. Wow. Yes. Okay. Yeah. Na nĩnjũĩ of course nawe ndũkĩrĩ mweni nĩ ũkoranĩte na riboti ĩno na nĩrarĩrĩrio mũno tondũ ĩrĩ na maũndũ maingĩ. One, it's that abortions cingĩ irarutwo nĩ unsafe, njĩra iria irahũthĩka, kũrĩ na maũndũ mau. Of course nĩ kũrĩ na ndereti ya the married, na hau nĩho tũrĩ tondũ na rĩu of course no ũmĩrore na maũndũ maingĩ from moral perspective, kuma kũrĩ hihi religious perspective, tondũ andũ tũrĩ na ndini nyingĩ reke njuge twa Kristiano, but na nĩnjũĩ wĩ mũhiku yes ndĩ mũhiku, ndĩ mami wa ciana ithatũ na gacucu kamwe. Yes, I am. Yes, okay. I am, yeah. Na kuma hii from a psychological perspective, warora report ino na rate, first of all there is the rate at which abortion kana kuruta nda nĩo tu kana namba icio nĩciongererekete na njĩra nene mũno makĩria 792,000. Nĩ namba nene na nĩ yagĩrĩirwo gũtũmakia. Kuma kuri ango ya mutaranire, what do you think? Reke wa mbere njuge atĩrĩrĩ, after report ĩno ya umari wĩta mutaranire nĩ ndĩrendire kwamba gũtaũkwo. Okay. Njũrie ciũria o ta ũrĩa tũragia ciũria. Andũ aya rĩ, ndathikĩrĩria mĩgambo ya andũ gũkũ social media ona kwaranĩria na andũ rĩ, nĩ maratwarĩrĩria kĩara kĩa blame harĩ mũtumia ũyũ. Mũtumia nĩarorotwo mũno na ndeciria ũyũ ti cai tũnyuaga, ũyũ nĩ ũndũ twĩtĩkĩranĩtie, tondũ ndiraigua hena ũndũ. Most of them no ikorwo cina rape cases, no ikorwo cina incest cases gatagatĩ-inĩ kau, no tũtihetwo ũcio tiguo thuthuria ũrekirwo. Ũrĩa ũrekirwo ũronanirie arĩa ahiku rĩ mena namba nene. Na aingĩ maraiga nĩ unplanned. Ĩkoretwo ĩ unplanned, nĩ mũraikarania no mũtirabangĩte kũgĩa mwana ihinda rĩrĩ, no mwana nĩoka. Koguo nĩ wega tũrania atĩrĩrĩ, ũyũ ũngĩ rĩ, ũyũ ũngĩ ũrateithĩrĩirie gũthondeka mwana ũcio, mũhuri wa mbeũ rĩ, arauga atĩa, orio rĩ arauga atĩa, kana twĩna kĩũria tũngĩmũria, tondũ maũndũ maya mangĩgakinyĩrĩra nĩ ũrutire ndarĩ, hihi nĩ mũretĩkanirie, hihi nĩ aragũtindĩkĩrĩirie, na hihi maũndũ nĩ maingĩ, factors nĩ nyingĩ, maũndũ nĩ maingĩ marĩa mangĩtũma tũcũngĩrĩrie gũkorwo mũndũ nĩ eciria it's unwanted, ndĩrendekanaga, ndĩnoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no nĩ wekire maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria gwĩka atĩa, gũthondeka mwana. So nĩ wega tũrore maũndũ maya mothe me in perspective. Maroro 360. Yes. Rĩrĩa mũndũ reke ngũtinia, rĩrĩa mũndũ egũka clinic-inĩ acũngĩrĩirio na atindĩkĩrĩirio nĩ meciria mũndũ ũyũ rĩ, hau nĩho rĩu ũndũ ũcio wagweta ta psychosocial support. Okaga nĩ tondũ nĩ gĩko gĩkĩkĩte, nĩ gũthii wa na mbere atarĩ na hinya naguo. Yes.
ndethukia ndiraigua ndino na kwatuika aingĩ either nĩ magĩte mwana hau kabere gĩcunjĩ kĩnene I think 65% na kĩo kĩu kĩngĩ 30 something mena either kana twĩrĩ kana tũtatũ huo wethukia hihi ũkaigua ndwĩhota na nĩ ũndũ wa maũndũ tena matiganu. Eke ngũria atĩrĩrĩ tũkĩmerehe hamwe society ũrĩa ĩtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ hihi o ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ tondũ nĩ njũĩ kĩndũ gĩgwĩtwo family nĩ njĩragwo nĩ kũrĩ family planning na nĩ kũrĩ family spacing yes nĩ kũrĩ gũbanga na nĩ kũrĩ kũgirĩrĩria yes na kũrĩ go space mũkaiga tũkũgĩa gaka thutha wa mĩaka ĩigana mũrigo ũcio rĩ nĩ ũtigagĩrwo mũtumia na ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũcangĩire namba ici kuongereka tondũ tene rĩ nĩ kuonekaga atumia matiarĩ hihi na options nyingĩ cia kinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia gũbanga ũciari no cia thikũ ici rĩ ona tarĩu ndathoma rĩ maraiga they have severe side effects koguo mũrigo ũyũ rĩ ũgatigĩrwo mũtumia na wakorwo option icio ciho nĩ iramũhatĩre nĩ ũndũ ũkĩte ũguo o ũrĩa mahinda maracenjia hihi nĩ gũcangĩire reke njuge nĩ gũcangĩire na no ũkorwo gũcangĩire na njĩra tofauti ũndũ ũyũ wa gũtigĩra mũtumia nĩwe nĩwe ũkũ-decide kana nĩwe ũkwĩmenyerera mũthuri ndarĩ na thĩna no athiĩ na mbere na maũndũ no we wĩmenyerere wa mbere ũmenye ndawa ici cia contraceptive nĩ irĩ side effects kũrĩ atumia kũrĩ mũtumia ũngĩcinyua aure almost mweri mũgima ikũhĩnja that is it once nĩ ũraura rĩ ũmenye yo thakame no ĩreka atĩ so you can get nĩ ũgũtuĩka nĩ ũkwaga thakame mwĩrĩ-inĩ right haya no ũkĩa tondũ nĩ ici cia hormones nĩ hau nĩo njugire nĩ tũkũgeria gwĩka atĩ nĩ ingĩ ikũaka against you igakwĩkĩra mwĩrĩ mũnene ũkongerera ũritũ wa mwĩrĩ ingĩ nĩ ituĩkĩte ona nĩ irehaga kũhũra ngoro maũndũ nĩ maingĩ koguo mũtumia no acũngĩrĩre gwĩtigĩra no waigua angĩ mena ciana 2-3 ũyũ ũngĩ nĩoka ndirahota kũrora aya ũyũ nĩwe ngũhota nĩ nginyĩte nginya handũ ũkũigua angĩ ona matirutaga merĩte mũthuri nĩ kũruta ĩtuĩkaga nĩ kuma yauma so ũririkane hau hena agũtigwo na maũndũ merĩ nĩ araigua nĩ ahenia so nĩ kũ-build kaguoya guilt ĩtagwo atĩa towards the husband no we nĩwe wĩthukĩtie akaigua rĩu nĩ ndĩrecirĩtie aya nĩ makinya haha rĩu no hote gũthiĩ gwĩka kabiacara fulani hote kũmateithia ũyũ nĩoka nĩ anjokia na thutha koguo ĩyo ĩgacũngĩrĩria so ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ atumia ngĩĩkĩreho ngiumĩte ho inyuĩ mwĩho inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩho nĩ atĩ rĩu nĩ atumia magĩrĩirwo kwĩmenyerera nĩgetha ciana itigoke nĩ mũrigo na no nginya nĩ ũracũngĩrĩria kũritũhia mũtũrĩre wao kĩmeciria ona kĩmũndũ ngwenda kũrehe yangu ĩngĩ ndakugĩte Dr. Mĩria no kĩrĩ ndagĩtarĩ wa meciria one day it's coming tũrĩ o cukuru tondũ icigo ciarorwo icigo iria ciĩhĩrĩire nĩ Nairobi na Central region no kũndũ ta Coast region na North Eastern namba ciao ciĩ thĩ mũno kana rate yao they compared na Nairobi na Central nĩ ithuĩ tũtongoretie mũraini-inĩ wa mbere culture kana nguga atĩa mĩikarĩre itũ rĩ bado nĩ ĩrashape tondũ tarĩu ũngĩrora North Eastern they encourage a lot of nĩ ũranyita ndĩraiga communism bado marĩ ona ũndũ ũcio wa tũrĩ aingĩ twĩ hamwe nĩ twĩ na unity ĩyo no tũkona hita rĩu Nairobi rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo urbanization rĩu mwana ũrarera wĩ wika literally rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa tene atĩ akũragio nĩ society yes also maũndũ mĩikarĩre kana kũrĩa is it shaping na also on availability ya gũkorwo atĩ no hote kũguthũkĩra thibitarĩ na ihenya reke njuge atĩrĩrĩ ũthuthuria ũgĩkwo rĩ tugaga wĩkwo wĩ holistic tuge nĩ tũrauga nĩ Nairobi reke itũrore population ya Nairobi ĩhiana atĩa population ya Central rĩ
ona tutigotinda tukiuga ni makiugaga numbers don't lie. Yeah. Koguo namba ikineneha kuria gicigo kiu namba ya andu ni aingiri tugwikira yo ta gitumi kimwe gia gukorwo namba ikorwo inene ni undu wa andu aria gukorwo ni aingi. Tucoke turore so andu mari aingiri ona korwo no wiki nai terere ukorwo uri muingi crime ikorwo iguru ciana iria iraciarwo na ititigite gutuika nyingi o gicigo-ini kiu no nyingi ni gukorwo Nairobi tukimioya tari it's urbanized, so that means ni kuri andu othe mokaga guku kwina mutukano wa andu maugaga milioni 5 cingiraga Nairobi o muthenya. Koguo milioni 5 no irarehe uingi ucio wa andu. Kuri mundu umire gicigo kingi kia Naikuru oka arutira anda Nairobi igutarwo guku Nairobi. Koguo ndiranyihia kuga research iyo ni uthuthuria ucio ni wikitwo no ni wega tuheo demographics, you know, andu aya ni riu ni twakimona ni maigano ni tumagaire kuria maikaraga. Rora gicigo kingi ta Central na Kiambu ni twikite Nairobi. Oh yes, oh yes. So andu aria me kuure tukuga ni andu a Central indigenous ti andu a kuu, you know, kihumo kiao nioki aingi nioki na ndirakiuga no na bekiri onene na no kuu ni kwikoretwo. Yes. Yeah. Ona maigaga Kiambu ni bedroom ya Nairobi. Andu marutaga wira Nairobi magathie kurara. Ni ndaika 20. Yeah. Koguo no nginya turone undu uyu na njira na ni haria nyumite uria njikaga ri wega geragia tugeragia kwenjera tumenye kihumo niki ti murimu murimu uyu urarehwo niki. Okay. Yes. Tukehe kimeciria which is now your area tondu by the time tuge ni ndi non sizi wangethe ndamenya okay ndi murito wiki imwe igire ithatu njigucia ni itua ukiraga ori mo kauga because na nikura nigwiraga kihumo muthi ni njui githoma ni gutuikaga ni kwina ndereti ya muoyo wanjagiriria ri ni kuri ndereti ya muoyo wanjagiriria during conceiving kuringana na dini na maundu matiganite science na ni kuri andu muoyo wanjagiriria ndanyita mwana uyu no mwana ucio ona angikirwo kiria ndari no iguaga ngoro ni rahura mwana ucio ni akoragwo na pulse and everything no hau tiho turi by the time ndiraikara thi ndue itua riri ni ngoragwo ngika debate thini wa meciria makwa psychologically turarora society hana atia especially hakinya ni andu ahiku hakinya ni kimeciria undu uyu hutagia te kimeciria. Ni weka wega ni kwanjia hau wanjirie kuga uri mukristo tondu kiri mukristo no ngirorere from my perspective haria ndugameire ni na ndi pro life muoyo wanjagia wa mwana right kuri ni ri no quote ngiuge atiriri ndakoi ona yes yeah ndayanyukwa ni ndakoi yes amuye atia kugu ari mundu alright na ni thomete mabuku na ni njiguite nginya andu angi marageria kuga muoyo wanjagia wanjia kwihuhiria no wenda mamu wanyu ri ngoro ni irahura ni huraga yeah so ni mekurehe itumi nyingi cia kuga ucio ti mwana ndoraga ndarari mwana to ndaranjitie kwihuhiria no mwena uyu gini ni nguga ni mwana na ni agirirwo kumenyerera mwana ucio ni arugaga nenda ya nyina no kaigua yes na gutikire gikorwo ndakiri mundu ri ararugia ki aramenya ni kurugagwo atia psychology gatwira ho ringi ati mwana ucio mami arakara ni arakaraga kwagia na trauma kungi guthithio the boom mwana ucio ahota gukua trauma yo kuma na kamirehe ne muthumbure muturire-ini wake koguo ungigakinya gucungiriria ati ni uramenya ndinanda uramiruta tondu ni uramenya ni gatwika ni gatwika mundu na koguo ni undu thugundite hihi wiika hihi wina muruna ucio waku murari nake na mukauga 1 2 3 kana ukona uyu okari mathina makwa ni kuongerera kama kuongerereka no reke njuge atiriri ndire ndiraigua research uthuthuria mwike ukauga ni kuri any positive psychological effects cia kuruta nda no ni kuri maundu maingi moru
negative yes macungagĩrĩrio nĩ ũndũ wa kũkũruta ndĩyo wahota gũkorwo nĩ weheria mwana ũcio yes no watigwo ũkĩdeal na maũndũ matariĩ atĩa exactly waruta kaũndũ weheria symptom but aftermath weheria the physical yes na nĩ gũthumbũra na njĩra ĩyo ya kũrera no ĩngĩ nĩ ĩcũngagĩrĩria maũndũ mangĩ maritũ mũno kuma anxiety ndikana nĩ wega ngĩgweta na kũguoyohio haya depression no yũkagĩra haha ũnyui wa njohi na ũgucia wa ndawa ici cia kũrevia ũkacũngĩrĩria nĩgetha wĩgerie kwĩriganĩria yes na avoidance ya meciria maurĩ nĩ megũka into play wa kerĩ wahota kũguoyohio atĩ weciria ũhoro wa mwana rĩngĩ meciria maku magagũcokia hihi tondũ nĩũramenya njĩra iria irahũthĩka rĩ ti ciothe njega yes actually there are cases of unsafe very unsafe atĩ mũndũ you know maũndũ mena mogwati moru mũndũ akoya kĩndũ akaingĩria njĩra ya ũciari akinyĩre na ndĩrakwĩra no korwo mũndũ ũcio na ndarĩ gĩthomo enakĩo gĩa kũmenya mwana ikaraga haha no tondũ nĩ nda yothe ĩrakĩnene harĩ ithe ũkageria yes macũngĩrĩra mohoro rĩ tondũ ũngĩ ndararuta nĩgetha ndakanagie mwana rĩ nĩ athũkia nyũngũ ya mwana ĩyo no ndeto ĩngĩ ĩgacũngĩrĩria thutha meciria rĩrĩa kenda mwana haya kũrĩ ũruti mũingĩ wa andũ ũngĩruta ũthũkie nyũmba you know ũhũthie nyũngũ ya mwana atĩ ndĩngĩhota gũkua mwana ũcio tuta na nona wĩ kĩhiko-inĩ na nona rĩngĩ hena thiri yaku ĩika nowe ũĩ mũthuri ndoĩ kũngĩgakinya rĩu nĩtwakiugire nĩtũgũbanga ũigani kũrĩ gũbanga na nĩ kũrĩ kũgirĩrĩria nĩ mwa space na mũkiuga mĩaka 2 mĩaka 3 rĩ kĩthomo tũre nona harĩa gĩcicio-inĩ tũraherwo unsafe abortion methods unsafe nĩ 7.8% safe na haha nĩho ngwenda ndagĩtarĩ tũke 92.2% meaning there are medics tondũ nĩgetha ũhote gũkorwo ĩ safe nĩ kuga nĩ ndagĩtarĩ ũĩ atĩrĩrĩ tũgũiga nyũngũ ya mwana ĩ haha tũgwĩka no either nĩgetha ĩhane miscarriage kana ĩtuĩke ndega nĩ kũgeria kũmenyerera nĩ aramenya ũrĩa areka which is a risk nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ na marĩgĩtarĩ professional mareka ũũ rĩ then tũrorete ha what are we looking at reke njuge atĩrĩrĩ watho wa bũrũri tũrore onaguo ũracangĩra handũ haigana atĩa ũndũ-inĩ ũyũ nĩgetha gũkorwo kwĩna 92% na nĩ safe rĩu acio nĩ arĩa moĩ ũyũ nĩ agũthiĩ ũyũ nĩ ona ndingĩkua haha nĩ marathiĩ koguo nĩ ũgeretie gwetha njĩra no kona ndagĩtarĩ waku na mũkaiguithanĩria no ũririkane atĩrĩrĩ ono ũyũ wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mwega rĩ ndaneheria the psychological impact of the action ĩrĩa you know kĩũndũ gĩkĩ mathi gwĩka na nĩmetĩkana nĩ wega tondũ ndũgũgĩkua no watigwo na thĩna wa meciria tondũ ona ũngĩgakinya hau no ũramenya ũyũ nĩ mwana ndĩrathi kũraga na we wĩ mũndũ nĩ ũĩ nĩ ũru ũrathi gwĩka no wĩna itũmi ciaku na nĩ njiganu ihinda-inĩ rĩu kũringana nawe itũmi ciaku nĩ njiganu no macũngĩrĩra ũgũtũra hau reke ngwĩre kũrĩ andũ mokaga kwaria ũhoro wa abortion wahapenire 30 years ago no even more okay kĩronda rĩu kĩu kĩho nĩ kĩrakũrĩa yes na rĩu nĩ ũraigua nĩ gĩa kũrĩa rĩu nĩ ũrenda kũmenya gwĩka atĩa na tondũ tũrĩ o andũ rĩ na no kũrĩ ũrĩa meciria Ngai ombĩte meciria maitũ kũrĩ ũndũ ũrĩa ũrahapeni haha thaa icio nĩ ũkũũmenya no kwĩ marĩa mahapenire wĩ mwana mũnini kũrĩ na ũkĩmatwara na gũkũ kũndũ gwĩtagwo unconscious na gũkũ cikare hau rĩmwe nyendaga kuona meciria ma mũndũ marĩa ma thaa ici me haha mau mangĩ preconscious me hau mau mangĩ tũtarĩ na bata namo mũno rĩ tũreciria tũtirĩ na bata namo mũno rĩ mena gũkũ no reke gĩkwĩre mau ũhithĩte na hau thutha rĩ mau nĩmo mokaga therapy room
Mau makugia. Mau nimo makugiaga magakugia. No wathi kihiko-ini giaku, no warutire nda nyingi muno wi muiritu. No wahika. Twihota. Gutire mwana uroka. No kana uwi. No we uwi. Ona muthuri ndoi. Yes. Riu guilt iyo ukuite na ni uwi ingigeria kuhingura kanua njuge uguo kihiko giakwa ni giathira. Gwika atia? Ugathi ugetha Miriam. Ukiaranirie. Nigetha murigo hutha. Yes. Niko na hede wa weta watho na ni njui ni kuri maburi of course matiganite hakinya ni watho wa kuruta da na ni kuri the issue of mutumia because na kugiana ni njui ni wano na deretio nie data mutumia ni nie ndina wiyathi wa gwikoria ndirenda na mwiri wakwa because bottom line ni nie gukua na nibyo kohwo mieri miaka igana ona gakikura undu cio urachangira ati in that ndageri wa ofresio ya ikindiga ndikaoro ni feminist no really twina reke njuge twina a lot of awareness hakinya ni tuge rights kana uria ingika na mwiri wakwa ndita mutumia undu ni urachangira reke njuge atiriri nima kuri haria feminist mangiigua tatwa mahutia na no hoe urekeri hinda-ini riri ndiraria ta mutarani wa kimeciria tondu onao ri aya feminist no mariuka kuri ithui mena maundu matigano hau tiho turi harachangira gukorwo ni nie ndina watho wa mwiri wakwa no njiki uria ngwendana maundu macio Nigu guchangira tondu riri agikorwo ni guthi nyone ndagitari wakwa na njitikirie ri na twitikiranirie ya mwiri ukiri wakwa na nigucoka na by the way ni ukuigua ni waiganira ni waiganira na right ni bururi uyu turiri ni twi rights cia abortion ciugaga atia ni twi what does the penal code say irauga atia kuhusikana na uruti wa nda ni horo mugirie na ona constitution iria twi nayo ri ya 2010 ri ndiri handu iheanite ona kanya gakuga ni turi discuss undu uyu no so turaikara okay watho-ini uria wa tene wa kuga ni uru na andu ni twi ni matwaritwo magoti-ini ya kwi njira ndiganu reke njugi atiriri ni kuri maundu mangi mangituma tucungiririe kuruta nda icio right tondu ni kuri riria hena ugwati hari nyina wa mwana ona kana mwana ya reke tuge atiriri ni kuri andu metagwo ni undu wa genetics ni undu wa the X and Y chromosomes na ni kuri andu aria makoragwo we ni uraikara tongikorwo wina kanya kanene gukorwo na mogwati ma kimwiri mawathe ma kimwiri na riu genesis no matwire we wina percentage nene ya gukorwo ta riu tuge maumbire uria mwana uyu aguciarwo ri na ni twina kuria west ri oni makinyite handu ha kuga atiriri agikorwo we ni uroneka mwana uyu ndangikorwo na nogima wa mwiri ona wa kwimenya ni mararuta no guku Kenya tutiri twakinya hau ha kuga ati mwana uyu riu no tumurutire ndire watho na ndikuga tondu ndikiri mutaaramu wa watho no ndire handu njiguite ati mundu na ni kenjuge ni ndithomagira watho ni undu wa gukorwo tukiruta wira uyu ri no uwi kuri ethics iria itungandigi na ethics ni ihutagia watho kuri maundu maria ta mutarani tangikinya na uke na ngwire riu haha ri watho ndunjitikiritie gwika ABCD kana ni manguriire maitho ingika uu ri undu uyu ungi wahota gwika ati ndikuona handu njiritwo nyonete njemanitie naho na no to correctwo ati no urute mwana tondu ni muonje muno in Kenya bado ndionete watho tocio no na guku thi cia njari ni makinyite hau na ni mararutithia watho ucio exactly no riu we wita wi mundu ri we ni ri ndimeriani ri no decide gwika uguo tondu thirikari ndikiri na kamera ya kumurika no undu ucio njokere hau njuge ni gwika uguo gutikugiririria ndi hau meciria makwa mothe ni moi no ni njui uria ndireka ni yes na ni njui ototega ni ndireti ndito kumitaukwo especially hakinya ni maundu ma kihiko because gole mwe kana one of the many ni gukorwo
muni na na ciana kana procreation na hakinya ni maundu ma meciria he mundu kuria atiriri what is the point ndehe mwana gũkũ thĩ atangĩke niĩ ndangĩke kĩmeciria ngetha mbeca rather economic aspect ya harĩa tũrĩ as a country na ta continent hihi nĩracangira kuma harĩa ũikarĩte kana nĩ kĩgwatĩ twĩnakĩo I don't know tondũ rĩngĩ maraiga it's very expensive kũrera mwana thaa ici ngwĩciria na gĩthũngũ tũngiuga icio ũraria ũhoro wa socio economic factors na nĩkĩ tuge atĩrĩrĩ nigetha ũkinye haha rĩu nĩweciria mwana ũyũ nĩagũkorwo nĩakũnditũhĩra kũmũrera rĩ nĩkĩ ũngĩeka mbere ya atanoka tondũ maũndũ meho maingĩ koguo nĩwĩkĩte ũndũ ũkĩmenyaga ũndũ ũyũ no ũke consciously na meciria maku me sawa ũgĩka kozi gũtirĩ reke ngwĩre mwana ti mũrimũ ndokaga na njĩra ĩngĩ yoyothe no iwe mwe ona tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ ta HIV and AIDS kwĩna njĩra nyingĩ ũngĩ no ũcemanie na shida no yuma na no mwana no nĩ mwa consider mũgĩka gĩko gĩa kĩhiko na mwana ũyũ haha nĩgetha wĩyeherie mũrigo-inĩ ũyũ wa kuga nĩ kũritũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka ndũgekore haha otuga we become a preventive than curative tutige gwetha kĩhonia twethe kĩgirĩrĩria Retino nĩ ritũ of course na nĩ njũĩ no tũmĩrore na njĩra nyingĩ no ngwenda twambe tũkunde tũmaĩ tũikirie tũcokere ithuĩ kahinda gatarĩ kũraihu tũraria ũhoro wa ũthuthuria ũrekereirio na riboti ĩrekereirio ti ndete citũ nĩ Ministry of Health na kũratuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia arĩa mararuta nda kana procure induced abortion nĩ arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko tũkĩgeria gũtaũkwo ũndũ ũyũ na njĩra itiganĩte na mũno makĩria the psychological impact ya ũndũ ũyũ na twambe tũikirie tũcoke ithuĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu ririkana no ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa mwena witũ wa WhatsApp bottom line tũkĩoya counseling psychologist no tũrĩaria ũhoro wa ũteithio ũrĩa ũngĩona because tũtiraikara haha tũgatuĩka jury na jaji twaũtuĩra cira no nĩ ũgũbatara ũteithio both health wise na kĩmeciria na nĩ tũgũka hau thutha wa break no ũtwarĩrie harĩa thĩinĩ wa WhatsApp itũ thĩinĩ wa Facebook page twĩ live nĩguo tũkorwo tũgĩkĩaranĩria tũkĩrĩ hamwe no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikirie tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from print to the